Kurumirira kuongerereka kwa namba ya airitu aria makoretwo magitira thukuru ni undu wa wagi wa tauro cia utheru kaunti-ini ya Kiambu. Riu thirikari ya kaunti ni tacukitie ikinya na kuruguria tabarira ya gukinyiria airitu othe thukuru-ini cia muingi tauro ici. Arutwo aingi ni matiraga cukuru ta thiku 4 o mweri ni tondu matingihota kugura tauro cia utheru. Uhoro wa mweri wonekaga uri undu wa thoni. Turenda kunina thoni na giconoko kuri airitu aitu. Mwaka wothe turiambagiriria thukuru ikihingurwo igakorwo ikiheanwo turumaniriirie kwa hingo ninge makihingura ringi tugathi tukaheana rita ria keri turumaniriirie makihingura tamu ya gatatu tukaheana o turumaniriirie nigetha gutigakorwo kwina wagi ihinda oro na rimwe. Ngavana wa Kiambu Kimani Wamatangi augite thenge ya mutaratara uyu bunge ya kaunti ni tanyitwo kuhitukia riendekithia ria watho niguo gutigirira arutwo othe ni maragunika na mutaratara uyu. Nini gukordi champion wa biru iyo so da yako table thini wa assembly ni gucoka ya hitukio nigetha apart from donating these sanitary towels ni tukuhota kugia na permanent solution ya cukuru cito across Kiambu County. Mwana itu wa kairitu yoko cukuru tondu ni goko na free sanitary towels thini wa macukuru maitu. Ni tubangite thini wa cioro ciothe iria cikogo cikihũthĩrwo cia raia. Tauro ici cia kuhũthĩrwo hindi ya mabataro ma atumia cirikoragwo cie kuu na koguo athie hindi rerendekana aria makoragwo maikarite haria cioro-ini cia public akahota gwitio na kanengerana itari na marihi. Mwena-ini wake munini wa Ngavana Rosemary Kirika ni uritie atumia atongoria kaunti-ini ino kunyitanira na wabici yake niguo guteithaniriria gukinyaniria tabarira ino. Maya mokite riri namba ya airitu anini aria marohanda yongererekete gukirikana aingi mekoraga mutego-ini uyu makigeria gucaria mbeca cia mahuthiro ngurani ari hamwe na kugura tauro cia utheru. A parent will choose to buy unga rather than buying you a pad. So you find that we have very so many girls who are missing schools and also girls who are getting pregnant, early pregnancies because of lack of sanitary towel. Hadini ha Kameme TV, jitagugena wa Waduro.